Mwathani agoco rũcinĩ rwega nĩngũmwamũkĩra mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo kĩmwe kĩa mwanya kĩrĩa tũhetwo ta andũ, nakĩo nĩ gĩa gũkorwo na Ngai waranagĩria na ithuĩ, na rũcinĩ rũrũ no eharĩirie kwaranĩria na ithuĩ. Nĩekĩrĩte ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ kĩa muoyo wa gũtũũra tene na tene, na akanjĩkĩra kĩĩrĩgĩrĩro ngaikara ndĩmwĩhokete ona mahinda-inĩ maya. Rekei tũhoye twĩ hamwe. Thengio Mwathani mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũnene ũũ, atĩ no tũhorere twarĩrio nĩ wewe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Wĩiyũirwo nĩ ũũgĩ o wothe ũrĩa tũbatarĩte, ũmenyo ona we nĩwe ũtheri witũ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũhingũra meciria ona ngoro citũ ciigue ũrĩa ũkwenda gũtwarĩria, na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Thaburi ya 63 na ngwanja mũhari wa mbere kinya wa 8. We Ngai niwe Mũrungu wakwa, we-rĩ niwe nongoragia na kĩo, ngoro yakwa niwe ĩnyotagĩra, na mwĩrĩ wakwa niwe wĩriragĩria. Ndĩ bũrũri-inĩ ũyũ mũũmũ na wa mĩnoga, o ũyũ ũtarĩ maaĩ. Nĩnguonete ũrĩ handũ harĩa haamũre, ngeonera hinya waku na riri waku, tondũ wendo waku nĩ mwega gũkĩra muoyo guo mwene-rĩ. Mĩromo yakwa nĩĩrĩkũgocaga, ndĩrĩkũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũtũũra muoyo. Ngocage rĩĩtwa rĩaku nyambararĩtie moko makwa. Ngoro yakwa nĩiganĩire ta ĩrĩte irio iria njega mũno, nako kanua gakwa nĩkarĩkũgocaga, mĩromo yakwa ĩgakũinĩra. Ngũririkanaga ndĩ ũrĩrĩ, ndĩciragia ũhoro waku ũtukũ wothe, tondũ we nĩwe ũteithio wakwa-rĩ. Nyinagĩra kĩĩruru-inĩ kĩa mathagu maku. Ngoro yakwa nĩĩnyitĩrĩire harĩwe, guoko gwaku kwa ũrĩo gũkanyitĩrĩra. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa mbuku ya Johana 3 na ngũthoma mũhari ũmwe. Nĩgũkorwo Ngai nĩendire kĩrĩndĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. Nĩtwarĩkia gũthomerwo mathoma maitũ merĩ. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Ngai ũtenyenyekaga na nĩathiaga. Thĩinĩ wa ciugo iria twathomerwo kuma mbuku-inĩ ya Thaburi, marĩ mahinda Daudi arĩ werũ-inĩ, gũkũ aroiga kũndũ kwĩna moritũ, gũtarĩ maaĩ na kũndũ kwa mathĩna, no rĩire kuo thutha wa gũteng'erio nĩ mũriũ gwĩtwo Absalom. Na mathĩna-inĩ macio makũra harĩ thũ ciao ciake iria ciendaga kũmũraga. Ekũu ũguo orĩte nehithĩte na kũu, nĩguo eciragia ũhoro wa Ngai na akanyotera Ngai. Akanyotera mahinda marĩa anakorwo nyũmba-inĩ ya Ngai, akĩgocera Ngai hekarũ-inĩ. No mahinda maya ndangĩthiĩ,
tondũ thũ ciake nĩcio irĩ kuo na nĩcio imũingatĩte. Ndarĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene tondũ nĩaingatithĩtio, na ndangĩhota gũkinya kũrĩa agocagĩra Ngai. Aragĩkorwo agĩcakaya nĩ gũkorwo ndarĩ kũrĩa anakorwo. Na Daudi nĩendete mũno ũhoro wa kũgoca Ngai ona kũmũthathaiya, no mahinda maya ena nja kũu werũ-inĩ. Mahinda maya maritũ mũno, nĩmo araria ũrĩa araraga agĩcũrania ũhoro wa Ngai, na akĩraga Ngai, ũnjiganĩte gũkĩra irio cia kũrĩa, na ũhoro waku nĩ mwega gũkĩra muoyo guo mwenyewe. No ũndũ wa mwanya mũno, mũndũ mathĩna-inĩ ta mũthamaki, ũhanĩte nĩ agarũrwo thirikari, nĩ kũrorĩte, angĩacakayaga mũno nĩ ũndũ wa gũte gĩtĩ gĩake, na hihi ona ruo rũrĩa angĩakoragwo naruo harĩ thũ ciake. Na njĩra ĩrĩa ya kawaida angĩakoragwo ahotetwo nĩ ruo rũu na guoya wa atĩ kana thũ ciake nĩ ikũmũkororera. No Daudi mahinda make acũranagia ũhoro wa wega wa Ngai na ũhoti wa Ngai na ũtugi ũrĩa anamuonia mahinda marĩa mahĩtũkĩte na riri ũrĩa aneyonera nyũmba-inĩ ya Ngai. Ithuothe twĩna mahinda ta macio, mahinda maritũ mũno, o mahinda ma gũkorwo tũtingĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ta ũrĩa twanathiĩ. Tũtingĩthiĩ kũgocera Ngai nyũmba-inĩ yake, na ũrĩa mahinda marathiĩ, rĩmwe twecirĩtie ta kahinda kanini, ũrĩa mahinda marathiĩ makĩongererekaga. Rĩmwe mũndũ nĩekũigua te wika, rĩmwe mũndũ nĩaiguaga anyihĩirwo, rĩngĩ mũndũ nĩekũigua nĩamũranĩtio na ũndũ ũrĩa endete mũno wa kũgoca Ngai. Mahinda maritũ nĩmokaga, na rĩngĩ mũndũ akaigua you are lonely, wĩ wika, nĩũnyihĩirwo, ndũrĩ na andũ arĩa mwĩkanagĩra hinya nao. Mahinda ta macio nĩmatũkoraga kaingĩ, na tũgakorwo mũno nĩtũracakaya, na twĩ mahinda-inĩ ta macio. Thũ cia Daudi ciarĩ thũ cia andũ, thũ cingĩoneka na maitho, no thũ itũ ĩrĩa ĩgirĩtie tũkorwo twĩ kũrĩa tũthiaga kũhoera, ti thũ tũrona na maitho, no nĩ thũ tondũ nĩĩragiria tũkagocere Ngai witũ kũrĩa tũthiaga. No ũguo ti kuuga tũtingĩgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai harĩa tũrĩ. Kwĩ maũndũ merĩ ingĩenda kwambĩrĩria ũhoro wamo. Basi igĩrĩ iria ngwaria ũhoro wacio mbere. Mũhari wa mbere, Daudi aroiga, we nĩwe Mũrungu wakwa. Na mũhari wa mũgwanja akoiga, tondũ we nĩwe ũteithio wakwa-rĩ, nyinagĩra kĩruru-inĩ kĩa mathagu maku. Maũndũ maya maronania atĩ nĩarehoka hinya wa Ngai. Rĩrĩa kwaria ũhoro wa Mũrungu, araria ũhoro wa Ngai mwene hinya wothe. Atĩ ona kũhana ũguo nĩarona Ngai no kĩhoti, na ndanyihĩirwo nĩ ũrĩa angĩhota gwĩka. Na ndarathangania ũhoro wa Ngai, aroiga, nowe Ngai wakwa, nĩ Mũrungu, nĩ ũteithio wakwa, na nowe njĩrĩgĩrĩire. Thĩinĩ wa Thaburi ya 102,
Nĩngũthoma mũhari wa 25 kinya 27 o kĩambĩrĩria-inĩ. Nĩwarire mũthingi ya thĩ, na rĩ igũrũ nĩ wĩra wa moko maku. Icio nĩ gũthira igathira, nowe nĩ ũgũtũũra ũgatũũra. Igakũra o ta nguo ithire, ũgacigarũrĩra ta nguo icoke iteo. Nowe ndũgarũrũkaga, nayo mĩaka yaku ndĩrĩ mũthia. Araria ũhoro wa Ngai, owe wombire thĩ na igũrũ na indo iria ciothe tuonaga. Akoiga indo icio ciothe rĩ, igakũra ta nguo. Ũrĩcigarũragĩra we mwenyewe ta nguo icoke ithire. Nowe ũgũtũũra tene na tene. Mĩaka yaku ndĩrĩ mũthia. Ngai rĩ, ũrĩa twĩhokete rĩ, ndainainagio nĩ maũndũ, ndenyenyekaga. Mũndũ nĩ akoragwo nĩ maũndũ makamwenyenya. Ona njamba ĩ hinya mũno nĩenyenyaga nĩ maũndũ, ona nĩkĩo gĩkũigaga njamba nĩrũndagwo nĩ mũcakwe. Mũndũ nĩenyenyagio nĩ maũndũ marĩa aragerera. No nĩ wega kũmenya atĩ Ngai ũrĩa twĩhokete ndenyenyekaga, negũtũũra tene na tene. Maũndũ nĩmo mokaga makahĩtũka, maũndũ magathira. Mwandĩki wa Thaburi oigaga thĩ na igũrũ nĩ gũthira igathira itarũke ta nguo. No we, mĩaka yaku ndĩrĩ mũthia. Na nĩkĩo hagĩrĩire ona rĩrĩa gwĩ kũritũ mũno gwaka mwĩhoko witũ thĩinĩ wa Ngai ũyũ ũtarĩ mũthia. Maũndũ ma mũndũ mothe nĩ marĩ mũthia, no kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩakĩtwo thĩinĩ wa Ngai nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Ngai ndenyenyekaga. Maũndũ mokaga marĩa maritũ mũno, makainainia mabũrũri, makainainia mĩtũrĩre itũ, makainainia ũgĩ witũ na mwĩcirĩrie witũ. Tũkaritũhĩrwo, tũgetigĩra, tukona gĩkuũ, tukona mũthia witũ. No Ngai atũũraga hĩndĩ ciothe. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgiragia Ngai atuĩke Ngai. Mĩrimũ yũkaga ĩkĩhĩtũkaga, mathĩna mokaga makahĩtũka ta rũhuho, no Ngai ndenyenyekaga. Rũhuho rũhurutanaga handũ, mĩtĩ yothe ĩkainaina, rũkũngũ rũkagũrũka, maratathi makombũka. No Ngai ũrĩa twĩhokete kũhurutanaga na ndenyenyaga. Hinya wake nĩ mũnene, nĩwe Mũrungu. Na Daudi nĩaririkanaga ũguo rĩrĩa oigaga Ngai we nĩwe Mũrungu, nĩwe mwĩhoko wakwa. Maũndũ maya nĩ megũka na mathire, no we ndwenyenyekaga. Ngai ndenyenyekaga. Maũndũ mokaga makahĩtũka, na nĩ wega kũiga mwĩhoko witũ harĩ Ngai ũcio ũtenyenyekaga. Thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũgwetete nĩ atĩ Ngai ndenyenyekaga.
no nĩ athiaga. Ngai ndenyenyekaga, no nĩ athiaga. Nĩngwenda tũthome thĩinĩ wa ciugo thĩinĩ wa Jeremia 23 mũhari wa 23. Roiga atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩ Ngai wa o gũkũ gũkuhĩ, na ndirĩ Ngai wa kũraya? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Kũrĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhitha kũrĩa kwĩhithĩte mũno, ũndũ itangĩhota kũmuona? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Githĩ ndiyũrĩte kũndũ guothe igũrũ na thĩ? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Jehova rĩ, ti Ngai mũigĩtwo o handũ ta ngai cia mĩhianano, akahũrĩrwo handũ kanitha-inĩ, atĩ twathiĩ mĩciĩ-inĩ ndarĩ kuo. Arũmĩrĩire Daudi rĩrĩa mũgocaga werũ-inĩ, onehera gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene ateng'erio nĩ thũ ciake. Ngai ũcio thiaga atwaranire nake, na akamũkora na akamumagĩrĩra kũndũ werũ-inĩ kwĩna nyota, kũndũ kwĩna mathĩna Ngai nĩ amumagĩrĩra. Tondũ Ngai witũ ndahana mũhianano ũhũragĩrwo handũ hamwe. We waumagara nĩwe kumagara na ũkaũkora hau. Waga kũkua ndũkũrũmagĩrĩra. Mũhianano nĩ gũkuo kuagwo, no Ngai witũ nĩ gũtũkua atũkuaga, na akoragwo nĩ athiaga. Ndatigagwo atĩ ta rĩu ũguo twoimire kanitha tũgakorwo tũtirathiĩ, ti gũthiĩ tũgathiĩ tũkore Ngai ũtararĩ na ithuĩ, tũgacoka nake na twĩ nake. Na nĩwe Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Hĩndĩ ĩyo Daudi atahotaga gũkinya harĩa ahoyagĩra, Ngai no amwaragĩria ena kũu werũ-inĩ, na nĩ magĩaga na ngwatanĩro nake. Rĩrĩa mwĩciragia, to kũmwĩciria mwĩciragia nĩ ngwatanĩro magĩaga na Ngai. Na kũu werũ-inĩ mũingate nĩ thũ ciake, atangĩthiĩ nyũmba-inĩ ya ihoero ĩrĩa athiaga, Ngai no amũkoraga harĩa arĩ. Ngai witũ nĩ athiaga, nĩ akoraga andũ harĩa marĩ. Tũkĩaria ũhoro wa njĩra ĩrĩa twĩguũrĩirio nĩ Ngai, ĩrĩa ya mwanya mũno nĩ thĩinĩ wa Johana 3:16. Tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ĩno, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Gũkorwo atĩ Ngai nĩ athiaga, nĩ arutire mũriũ kuma igũrũ, agĩũka mathĩna-inĩ maitũ, agĩũka gũkũ twahotereirio nĩ kwĩhia, agĩũka ũhũthũ-inĩ wa mũndũ. Ngai noumagaraga acemanie na ũhũthũ wa mũndũ. Ũguo nĩguo Ngai atariĩ. Ona kwarĩ na mwanya mũnene ũrĩa watũtigithanĩtie Ngai mũtheru na mũndũ mwĩhia, Ngai akĩhĩtũka agĩthinga mwanya ũcio wothe na ũndũ wa gũtũhe mũriũ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo nĩ kuuga Ngai witũ nĩ athiaga na nĩ atũkoraga harĩa tũrĩ. Cemanagia na ithuĩ ũhũthũ-inĩ witũ. Ndatwetagĩrĩra o rĩrĩa tũngĩthiĩ, nĩokaga tondũ nĩokire na agĩũkĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ, nĩgetha nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Ngai witũ nĩ athiaga. Thĩinĩ wa ciugo thĩinĩ wa Isaia 57.
Nĩngũthoma mweri wa 15 iroiga atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo ũrĩ igũrũ mũno, o we ũtũgĩrĩtio na ũtũũraga tene na tene, ũrĩa wĩtagwo mũtheru, ekuga atĩrĩ, ndũũraga o igũrũ handũ hatheru, na ningĩ ngatũũrania na mũndũ ũrĩa ũrĩ ngoro ĩthuthĩkĩte na ũrĩa ũherete na wĩnyihĩtie, nĩguo njarahũre roho wa mũndũ ũcio wĩnyihĩtie na njarahũre ngoro ĩyo ĩthuthĩkĩte. Ciugo njega mũno. Ngai atũũraga igũrũ handũ harĩa hatheru. Ngai mwene hinya wothe na kĩhoti wa maũndũ mothe. Ngai ũcio tenyenyekaga. Aroiga ndũũraga igũrũ handũ harĩa hatheru mũno. Na ningĩ no ndũũraga ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio wĩnyihĩtie na ũthuthĩkĩte, nĩgetha njũke njĩkĩre ngoro ĩyo hinya, nĩgetha hande ngoro ĩyo rĩngĩ. Ngai to gũikara ikaraga harĩa hatheru mũno kũrĩa igũrũ, ona nĩaikũrũkaga gũcemania na ngoro ĩyo thuthĩku, agacemania na ngoro ĩyo yũrĩtwo nĩ hinya. Ndaikaraga igũrũ tũrerwo ikaraga igũrũ mũno, no aikaraga ngoro-inĩ ĩrĩa thuthĩku, ĩyo ĩrirĩte na ĩrĩa ĩnyihĩtie. Mũndũ wonete mehia make, mũndũ wonete kũnyihĩrwo gwake, mũndũ wonete ũhũthũ wake, mũndũ ũinamĩrĩire Jehova, mũndũ ũcio mũhũthũ, Ngai no atũũranagia nake. Ngai witũ nĩ athiaga aikaraga igũrũ handũ harĩa hatheru mũno, na no aikũrũkaga gũcemania na ngoro ĩyo hũthũ. Akorire Daudi werũ-inĩ hatĩka-inĩ, aingatĩtwo nĩ thũ ciake, na akagĩaga na ngwatanĩro nake mũthuthĩku mũno ngoro. Ona ithuĩ tũtiatigire Ngai wa kanitha-inĩ athecereirio kũu. Twĩna Ngai ũcio na mahinda marĩa magĩrĩru mũno, tondũ nĩ Ngai ũtenyenyekaga. Huho ciũkaga ikahurutana ikahĩtũka, no Ngai ũcio ndenyenyekaga. Mahinda marĩa magĩrĩru mũno no tũgũcoka, na tũtiracokerera Ngai ũtũire kanitha-inĩ atarĩ na ithuĩ. Tũrathiĩ kũgoca Ngai ũrĩa wĩna ithuĩ mawĩra-inĩ na mĩciĩ-inĩ itũ na kũhinyĩrĩrĩka gwitũ. Ũcio atonyaga hau na aroiga, nĩgetha njarahũre ngoro ĩyo hinyĩrĩrĩku, nĩgetha ndĩmĩrũgamie, na nĩngũcokera rĩngĩ, nĩguo njarahũre roho wa mũndũ ũcio wĩnyihĩtie, na njarahũre ngoro ĩyo ĩthuthĩkĩte, nĩgetha njarahũre roho wa mũndũ ũcio thuthĩkĩte, na njarahũre ngoro ĩyo thuthĩku. God is able to attend to us emotionally and spiritually. Nĩ aceragĩra mũndũ rĩrĩa tandũ tũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ atũceragĩra kĩroho, tondũ Ngai witũ njugire ndenyenyagio nĩ maũndũ, na kerĩ nĩ athiaga. Ti ta ngai cia mĩhianano iria ciahandwo handũ mũndũ ona wagĩa na thĩna itingĩkũrũmĩrĩra, no ũcikuire kana ũgacikora harĩa wacitigire. Tũtigacemania na Ngai harĩa twamũtigire. Ndũkanaumagare wĩna meciria ma atĩ mwĩrĩgaine na Ngai rĩrĩa warĩ kanitha.
nĩ ũgakorwo nyihĩtie Ngai mũno. Na ndũkagĩe na meciria ma atĩ Ngai aikaraga o kanitha-inĩ harĩa wamũtigire. Ikaraga ũgĩcũranagia kĩrĩra kĩa Ngai ũtukũ na mũthenya. Wĩ toro no ũkĩruta mawĩra maku, na Ngai no arĩcemanagia nawe. Na atĩrĩrĩ, Ngai witũ ndenyenyekaga. Maũndũ nĩmo mekũhĩtũka, no Ngai egũikare Ngai. Nĩ wega kwĩnyitĩrĩra na kũrũmia Ngai ũcio tenyenyekaga. Mwathani agocwo na mũrathime. Kei tũhoe. Thengio Mwathani we wĩ moko mororo, moĩ kũmenyerera na moko me hinya. Ũratũririkania atĩ we wĩ Ngai ũtenyenyekaga, no nĩ ũthiaga ũgakora andũ harĩa marĩ. Warutire mũrũ waku kuma igũrũ agĩtũkora wĩhia-inĩ na ũhũthũ-inĩ witũ. Wacereire Daudi ũhũthũ-inĩ wake kũu werũ-inĩ, na ciugo ciaku igatũririkania ũikaraga igũrũ harĩa hatheru mũno, na no ũharũrũkaga gũikarania na ngoro ĩrĩa thuthĩku, nĩgetha warahũre roho wa mũndũ ũcio thuthĩkĩte na wĩkĩre hinya ngoro ya mũndũ ũcio ũrĩtwo nĩ hinya. Ko twĩkĩre hinya no tũrũirie kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ mwĩhoko witũ na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Whoa.